Nĩ thaa 6 cia mĩaraho na nĩ ihinda rĩu rĩa ndurumeni matũra-inĩ. Ĩno nĩyo tabarĩra ĩrĩa ĩkũrehagĩra riboti kũringana na ũrĩa cirakiumĩra na harĩa cirakiumĩra, na noguo tũgũkorwo tũgĩka ihinda-inĩ rĩrĩ. Nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ thĩinĩ wa matũra matiganĩte twaranĩrie na andĩki aitũ a mohoro arĩa maikarĩte cemba nĩguo matũmenyithie nĩ atĩa bũrũri ũhana. No tũragĩthiĩ na mbere na kũrũmanĩra na maũndũ matiganĩte marĩa maragĩthiĩ na mbere na kwĩyumĩria. Kũrĩ na atongoria matiganĩte arĩa maragĩthiĩ na mbere na kũrekereria mateta megiĩ ũhoro wĩgiĩ njũragano iria ciragĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ, makĩria cikĩonekana ta cirarongoreria atumia. Gũkĩrĩ ona ũteti wa mĩthemba ĩtiganĩte ĩrĩa ũgĩkoretwo ũgĩgĩthiĩ na mbere ona gũkũ bũrũri-inĩ, na no tũgũgĩkorwo tũkĩrũmanĩra na maũndũ macio mothe thĩinĩ wa tabarĩra ĩno. Na no ngũgĩkũria na gĩtĩo, mwĩroreri wa Kameme TV, wĩtĩkĩre tũtwarane kuma rĩu nginya rĩrĩa cirehanda thaa 7, na thutha ũcio tũcoke tũingĩre thĩinĩ wa mohoro matũra-inĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri, na tũkwambĩrĩria na kũrĩa kaũntĩ-inĩ ya Nyandarũa, na nĩ atĩ ĩrĩ ta njĩra ya gũteithĩrĩria gũkũra kana gũkũra mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo matoretio nĩ ũnyui wa njohi na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia mwena wa Karũga, Nyahururu, kaũntĩ-inĩ ya Laikipia. Gĩkundi kĩmwe kĩrĩa gĩkuruhanagia atungatĩri atarani gatagatĩ-inĩ ka andũ angĩ nĩ gĩkoretwo kana makoretwo na mũbango wa mathomo ma gũteithia andũ arĩa magĩikarĩirwo mũno nĩ ũhoro wĩgiĩ ũnyui wa njohi. Rĩu tũkũnyitanĩra na mwandĩki witũ Francis Mwangi wa wawĩra kuma kũrĩa kaũntĩ-inĩ ya Laikipia, ti Nyandarua toguo ngũgwetete hau gabere. Francis, angĩgĩkorwo nĩ ũranjigua, maũndũ maikarĩte atĩa? Nĩ tuonete kambĩini ĩno ĩgĩthiĩ na mbere ya kũhĩtana na ũnyui wa njohi cia ibango kũu mwena wa Laikipia. Ũhoro ũyũ nĩ ũgĩte na umithio oro wothe? Thank you, Kĩmani. Toguo wagĩkiuga kuma gũkũ mwena wa Karũnga, na ũngĩrora haha nyitĩte ũyũ nĩ thubu, na nĩ thubu wĩkĩrĩtwo indo itiganĩte cia gũtigĩrĩra atĩ andũ arĩa makĩhutĩtio nĩ thĩna ũyũ wa ũrĩu nĩ magĩkorwo makĩgĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ, na nĩ magĩtigĩrĩra atĩ matinagĩkorwo makĩgiĩka mũno mũtũrĩre-inĩ. Na kumana na ndeto ĩno, atarani hamwe atungatĩri hamwe na andũ angĩ a wendi mwega makĩrĩkĩtie gũkorwo magĩcokanĩrĩria mbeũ njĩthĩ ũguo ũrakĩmona thutha wakwa no gathubu tũragĩthiĩ na mbere na kũnyua. Na ngwenda tũkorwo tũkĩnyitana na mwambĩrĩria wa ndeto ĩno nĩgetha hihi akorwo agĩtũtarĩria hihi ndeto ĩno yambĩrĩirie rĩ, hihi ĩna maciaro mahana atĩa, na gũkinyanĩria mũthenya wa ũmũthĩ maũndũ magĩikarĩte atĩa. No wambie na rĩtwa, na gũkũ nĩ gwa Kameme. Rĩtwa njĩtagwo Dr. John Kaigera, na ndĩmũhonokia njenda Mwathani nĩ ũndũ wa kũhonokia. Yeah. Hihi tũtarĩrie nĩkĩ gĩtũmĩte mũke haha, na mũkoretwo thabarĩ ĩno ĩkoretwo ĩhana atĩa? Nĩ twambĩrĩirie ũhoro ũyũ 2019 rĩrĩa mũgambo wagĩũkire nĩgetha tũhote gũteithia andũ aya. One, tondũ twakĩgereire kuo kũu kwa njohi, na Ngai agĩtũteithia tũkiuma kuo, tũkĩona nĩ ũndũ mwega tũhote gũteithia rũciũ rwa anake aya, na tũgĩcokanĩrĩra twĩna mũthuri wĩ haha wĩtagwo Kĩmondo na mũtungati wĩtagwo Benjamin, Reverend Benjamin Mboguo ũrĩ kũrĩa Cigona, na tũkiuga nĩ tũkwĩrutĩra na indo citũ nĩgetha anake aya makahota kũnyua thubu, tũkahota kũmatara, tũkahota kwaranĩria makĩhunjagĩrio that far. Hihi gũkinyanĩria kwa ihinda rĩrĩ, nginyagia thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩhũrana na ndeto ĩno ya njohi na kũria yuthi makorwo magĩteithia na njĩra itiganĩte, hihi wĩhotori wanyu harĩ ndeto ĩno nĩ ũhana atĩa? Noguo nĩ tũnyitanĩire na thirikari na tũngĩhoya onao ma like minded people makorwo hamwe na ithuĩ, tondũ ĩno nĩ vision ĩrĩ kũraihu to haha itũra rĩrĩ, na twambĩrĩirie kũndũ ta Cigona, ithuĩ twambĩrĩirie kũrĩa Njoro, kũrĩa Egerton. We are moving to Yũmĩrĩrie, na nĩ tũretĩkia atĩ ũndũ ũyũ no wĩkwo Kenya ng'ima tũngĩkorwo na like minded people, ona thirikari ĩtũteithĩrĩrie. Ũyũ nĩ ũndũ tũngĩhota gũkinyĩra andũ aingĩ the whole of Kenya. That is our vision, atĩ mũthenya ũmwe thubu ta ũyũ nĩ ũkanyuo gĩcagi gĩothe, itũra rĩothe, every day. Kwa anake aya makonaga gwa kũroka. For example, gũkũ tũrĩ rĩu, acio angĩ no makorwo kwa Anglican, no gũkorwo gwa Catholic, no gũkorwo mũthenya ũrĩa ũngĩ kwa PCA, kũrĩa kũngĩ, ituo ciothe. Thengiũ makĩria. No tũkorwo tũkĩnyitana nawe haha, hihi wambie na rĩtwa rĩaku, hihi ũcoke ũtũtarĩrie kuma mũbango ũyũ wambĩrĩria, hihi ũgũteithĩtie we atĩa we wĩ ta mũndũ kĩũmbe? Okay, kwa majina ni Pastor Jackson Kitare na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Alafu unaweza tuelezea labda hii safari imekuwa namna gani kwako? Hii safari ilianza ikiwa ngumu kwa sababu wakati tulianza, watu walikuwa walevi kabisa. yani haikuwa na laini. Lakini wakati sasa vile tuliendelea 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 kujifunza jifunza jifunza jifunza, tukaona sasa watu wameanza kubadilika, nikiwa mmoja wao, kubadilika moja kwa moja moja kwa moja mpaka sasa tumekuwa watu ambayo wametulia kabisa na wamekuwa wangwana. No tukorwo tukinyitana nawe haha hihi we wi ũmwe wa andũ arĩa makoretwo magĩteithĩka na mũbango ũyũ, no twĩre ũrĩu wa gũtoretie na njĩra ĩrĩkũ? Ĩ hihi kwa ihinda rĩrĩ mũtũrĩre waku ũhana atĩa? Kwa ihinda rĩrĩa twanjirie gũka gũkũ, kahinda kau ndakĩrĩ mũrebi, no nĩ ngĩthiĩte ũguo ngatiga, ngakorwo ndĩ senior, nĩ niĩ ndĩraruta amwe haha anini, na harĩ counselors aitũ, ngwĩciria ũhoro ũyũ wa kũmanyita no mũritũ mũno, tondũ nĩ ũrakĩona amwe matikĩrĩ macenjia biũ, koguo no nginya ũkorwo wĩnyihĩtie nĩgetha ũhote kũmanyita na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na Ngai nowe gũgĩtũhotithia tũkĩmanyite wega, yeah. Hihi hathara ya njohi na ndawa icio ya gũtũngĩtie hathara ĩhana atĩa tũkĩrĩkĩrĩria? Mũno reke ngwĩre, ona maica no gũteteaga mũndũ wĩkate maica maingĩ. Rĩu ũgĩcoka kũmenya mĩaka yaku nĩ ĩthire, nĩ ũkĩire na mĩaka mĩingĩ, rĩu ona ũgĩcoka gwĩcũthĩrĩria ũtete thikũ ciaku mũno. Thengio makĩria, Kĩmani. No agĩkĩigua mũthuri ũcio mũthenya twĩrĩgaine nake ndakĩhanaga ũguo, rĩu nĩ akengete makĩria. Gathubu gaka nĩ kamũhotithĩtie gũikara wega makĩria, na tũkĩhoka atĩ nginyagia thirikari no ĩkorwo ĩkĩmanyitĩrĩra nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ mũbango ũyũ nĩ wagĩkorwo ũkĩrũma kũndũ gũtiganĩte, muoroto-inĩ wa gũkinyĩra mbeũ njĩthĩ aingĩ kuma kũndũ na kũndũ, muoroto-inĩ wa gũtigĩrĩra atĩ mbara-inĩ ĩno nĩ yagĩtorio. Njokie mwaro kũrĩ mwena wa studio, Kĩmani, na ũngĩenda gathubu no ngũrehere onawe ũgĩigue ũrĩa mũndũ aragĩkĩigua wega mwena ũyũ. Nĩ ũndũ wa mahinda, mwena mwaro mwena waku wa studio. Kuma gũkũ Karũga, Nyahururu, kaunti-inĩ ya Laikipia, andũ-inĩ ya Kameme TV, njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra kũrĩ mwena wa studio, Kĩmani. Ngatho mũno, Francis Mwangi wa wĩra. Na ndaigua wauga atĩ gathubu kau nĩ ka andũ arĩa magĩkoretwo makĩgũmĩirwo nĩ ũhoro ũyũ wa ũnyui wa njohi cia ibango kena tũmaũndũ tuongongereirwo hau ũguo, ndiragĩciria ndahota gũkorwo ndĩ kĩrathi-inĩ kĩu, no ningĩ nĩ ũngĩagĩkunda nawe angĩkorwo no wega gwĩtuonia. Oh, okay. Ĩta njĩra ya gũtigĩrĩra aikari a icagi ngũrani taũni-inĩ ya Nanyuki nĩ marakinyĩrwo nĩ maĩ matheru ma kũhũthĩra kana maĩ matheru ma kũhũthĩra, kambuni ya maĩ ya Nawasco nĩ ĩharĩirie kĩgomano kana nĩ ĩharĩirie kĩgomano na aikari gĩcagi-inĩ kĩa Liki kwarĩrĩria ũrĩa motungata ma kũmahe maĩ mekũgacĩrithio mwena ũcio. Rĩu tũkũnyitanĩra na mwandĩki witũ Paul Mwanĩki ũrĩa ũrarũmanĩra na ndeto ĩno. Paul, angĩkorwo nĩ ũrakĩnjigua, ũhoro wĩgiĩ maĩ mwena ũcio ũikaire atĩa? Thengio mũno, Oscar. Ndĩrakwamũkĩra na njĩra ĩgwete, na o toguo watarĩria, ũmũthĩ twambĩte hema thĩinĩ wa gĩcagi kĩa Rikie kũrĩa kambuni ya maĩ ya Nawasco ĩkoretwo ĩgĩũka gũcemania na mũingĩ nĩguo makorwo magĩtarĩria mathĩna marĩa makoretwo makĩgerera mũno makĩria megiĩ maĩ, kuona atĩ mahinda maingĩ icagi-inĩ ici kana icagi iria cikoragwo kuo maĩ nĩ makoragwo mena mathĩna maingĩ, hihi andũ makaremwo nĩ gũkorwo makĩrĩha. Na rĩu kambuni ĩno ĩgakorwo ĩgĩũka nĩguo gũkorwo ĩkĩamũkĩra mateta ma aikari aya o ũmwe kwa ũmwe kũringana na mathĩna, o mũndũ o mũndũ agatarĩria mathĩna make, na nĩguo Nawasco kana kambuni ĩno ĩcoke ĩhote gũkorwo ĩkĩrũmbũiya mathĩna maya na gũtigĩrĩra atĩ gĩcagi gĩkĩ kĩa Rikie mathĩna mothe ma maĩ nĩ marũmbũiyo. Tũkorwo tũkĩaria na abithaa ũmwe wa kuma kambuni ĩno ya Nawasco. Karibu sana, Karo. Tũtarĩrie hihi nĩ maũndũ marĩkũ mũgũkorwo mũkĩrora thĩinĩ wa gĩcagi gĩkĩ kĩa Rikie? Andũ nĩ meyumĩrĩtie kana nĩ mararehe mathĩna mao, na mũramatangĩkĩra atĩa kuona atĩ nĩ inyuĩ mũkĩte gũkorwo mũkĩmakora thĩinĩ wa mũciĩ kana mĩciĩ-inĩ yao? Ũhoro wanyu athikĩrĩria na watazamaji, kwa marĩtwa njĩtagwo Wanjikũ taguo maigua Caroline, na ndutaga wĩra gũkũ kambuni-inĩ ĩno ya maĩ. Ũmũthĩ Nawasco ĩrĩ kambuni ya Nanyuki Water and Sanitation Company yũkĩte mũciĩ-inĩ wa Liki gũtangĩkĩra wateja aitũ ũmwe kwa ũmwe. Nĩ twĩkaga mĩcemanio mĩingĩ ya andũ me hamwe aingĩ, no thutha wa macio nĩ he mathĩna meyumĩrĩtie na tũkona ma gũkũ nĩ maratũbatara tũke tũikare thĩ, tũgaikara na mũndũ o mũndũ nĩgetha tũkarora thĩna wa o mũndũ ta customer ũhoro-inĩ wa maigie moigie maĩ, tondũ maĩ, ũrĩa tũĩ, maĩ nĩ haki gĩkatiba na nĩ social economic right. No right ĩno nĩgetha ĩgĩkinyĩre gũkĩkwo ũguo, no mũhaka maĩ maya mũteja akĩrĩhe. Gabii karĩa gatũmĩte maĩ makauma kĩrĩma-inĩ magakinya mũberethi-inĩ nĩgetha kambuni ĩhote kwĩyendereithia. Na customers aitũ makoretwo me very very cooperative na very loyal, no ũrĩa tũĩ kwĩna mathĩna hapa kule, andũ makaremwo gũkĩrĩha maĩ, na gũgagĩkorwo hena thĩna wa atĩ waga kũrĩha maĩ kũringana na mbirũ itũ ĩkoragwo yandĩkĩtwo atĩ ĩkũhete thikũ 14 kũringana na tariff ĩrĩa tũhetwo nĩ regulator witũ. Thikũ ici 14 ĩ, ũbatiĩ gũkorwo wĩbangĩte ũrĩa ũkũrĩha maĩ. No nĩ tũgacokaga tũgakĩra mũndũ kũngĩkorwo wĩna mathĩna ma atĩ ndũkũhota gũkorwo ũrĩhĩte maĩ macio within thikũ ici 14, tũragia mũndũ ũgatũcerera harĩa obici-inĩ, ũgatũtarĩria ũrĩa ũbangĩte gũkĩrĩha maĩ macio nĩgetha ndũkarengerwo, tondũ warengerwo he fee ĩrĩhagio ya 1000. Na tũĩ ũrĩa mahinda mahana, wĩna mbirũ ya 1000 ũcoke wongererwo 1000, andũ makahana ta mahinyĩrĩrĩka mũno. Koguo twĩrehire twarĩrie mteja o mteja nĩgetha ũgatwĩra ũbangĩte kũrĩha maĩ maya atĩa. Tũgabangana, tũgagũcokeria maĩ nĩgetha tũgũtige na huduma ĩno, tondũ nĩwona maĩ matarĩ ho mĩrimũ kĩ nĩ kũ affect nginya ciana gũthiĩ cukuru na maũndũ maingĩ mahana ũguo. Koguo tũroka tũka agree na mteja, mbirũ yaku ĩhana atĩa, history ya account yaku ĩhana atĩa, thĩna wanjĩirie ha, tũgũteithania atĩa. Twarĩkia gũteithania tũgabangana ũrĩa kambuni ĩtekũhinyĩrĩrĩka na ũrĩa mteja witũ atekũhinyĩrĩrĩka. Kĩu nĩkĩo gĩtũmire tũke gũkũ mũciĩ ũyũ wa Liki. Na hihi maita maingĩ nĩ tuonaga hihi rĩrĩa kwĩna riũa inene na Wasco nĩ ĩkoragwo na kaũndũ getagwo ka rationing. Hihi kũringana na ũrĩa mbura ĩkoretwo ĩkiura mwaka ũyũ, mũrahota gũkorwo na rationing kana kiwango kĩa maĩ manyu maigana atĩa, kuona atĩ andũ thĩinĩ wa taũni ya Nanyuki no kuongerereka marongerereka, na hihi kana mwĩna mĩbango na ya kuma nja wa taũni ya Nanyuki? Ĩĩ, tũrĩ na mĩbango na Nanyuki ũrĩa tũĩ nĩ gũkoragwo kwĩ dry, no ta rĩu gũkoretwo gũkiura maĩ tũtikoretwo tũkĩ ration kana tũkĩhe andũ na njĩra ya gũthimĩra. Kũringana na regulator witũ tũheanaga maĩ mathaa 23 o mũthenya. Ĩyo nĩ average twarora icagi-inĩ na twarora taũni-inĩ. No twĩna mikakati na he maũndũ marĩa tũbangĩte, tondũ in the dry season rĩrĩa gũtaraura tũtionaga maĩ ma kũigana. Twakĩrora climate change na twarora maũndũ ma andũ no marenderea kũingĩha, tũkona no mũhaka tũkorwo na gĩthima kĩngĩ handũ tũraruta maĩ mangĩ. Koguo twĩna mĩbango ĩrĩa tũreta medium term, thĩinĩ wa mĩbango itũ ya wĩra-inĩ nĩyo ĩtagwo strategic plan 2023-2028, gũkorwo na source ĩngĩ ya maĩ nĩgetha tũkorwo rĩu na source igĩrĩ, Liki River na Nanyuki River, kũrĩa tũkũruta maĩ kũ ensure atĩ ateja aitũ nĩ mekwenderea kuona maĩ maya na services citũ kwa njia ya uendelevu. Na hihi tũkĩrĩkĩrĩria, he thĩna ũyũ ũkoretwo ũkĩyumĩria wĩgiĩ penalty ĩno ya ciringi 1000. Hihi nĩ mũrakorwo mũkĩwarĩrĩrie, kuona ta rĩu gũkũ Rikie ahũthĩri a maĩ mahũthĩraga kĩndũ ciringi tuge 200 mweri, no mahũrwo penalty ya 1000? Hihi nĩ mũrona ta ũndũ ũcio ũrakorwo arĩ kĩremithia kĩa gũkorwo matekũrĩha kana magatinĩrio maĩ? Rĩa mbere reke njuge, thutha wa tweka mĩcemanio, tondũ nĩ twĩkĩte mĩcemanio o ta ĩrĩ gũkũ Liki ta kambuni ya maĩ, no ĩno nĩ mĩcemanio ĩno ya hathara, nĩ twaririe na tũkĩmatarĩria harĩ andũ ta a Liki tũtietagĩrĩra, tũtimũhũraga mũndũ ũrĩhaga reconnection fee ĩno ya 1000 mbirũ yaku ĩtakinyĩte 500. No yakinya 500 kana wage kũrĩha mweri ũmwe, mĩeri 2 ĩciarane, nĩguo mũndũ ahũragwo faini ĩno kana reconnection fee ĩno ya 1000. Na ũhoro ũcio nĩguo among maũndũ marĩa matũmire tũke gũkũ, nĩgetha tũ make sure andũ nĩ maramenya atĩrĩrĩ, 1000 ĩno tũtiendaga mteja wowote arĩhe, tondũ ĩno mbeca ona nĩ tũiguaga ũru tũkĩrĩhia, no mũhaka waga gwĩka ũrĩa ũbatiĩ gwĩka hakorwo hena kambuni ũrĩa ĩgũkĩendereza makĩria make. Nĩkĩo tuoka haha kuga atĩrĩrĩ, kũngĩkorwo ndũrahota kũrĩha mbirũ yaku, kana nĩ ya 100, kana nĩ ya 200, kana nĩ ya 1000, thikũ 14 citanathira wanyita mbirũ yaku, ũkerehe kambuni-inĩ tũkire mone nĩ tũiguaga, nĩ tũthikagĩrĩria, na Wasco no ũingĩre payment plan nawe ũgebanga ũrĩa ũkũrĩha maĩ macio. Nĩkĩo gĩtũmire tũke, tondũ ũhoro wa 1000 tũtirenda ũkorwo ho, na nĩ tũrenda tũmenye 1000 to mũhaka ũrĩhe, na tũtiendaga, tũrenda mũrĩhe maĩ marĩa mũnyuĩte kana huduma iria tũmĩkinyĩirie mĩciĩ. Thank you mũno, Oscar. O toguo waigua, nĩ motungata marehetwo thĩinĩ wa gĩcagi gĩkĩ kĩa Rikie nĩ kambuni ĩno, kuona mũno makĩria andũ aingĩ nĩ makoragwo na guoya wa gũthiĩ mawabici. Rĩngĩ mũndũ ena thĩna wake no akaigua hinya wa kũingĩra thĩinĩ wa wabici ĩyo. Nĩkĩo na Wasco yoete jukumu ĩyo ya gũka rĩu thĩinĩ wa mũciĩ kana thĩinĩ wa gĩcagi gĩkĩ, nĩguo arĩa mena mathĩna ngũrani megiĩ maĩ makorwo makĩrorerwo mathĩna mao, na Wasco ĩkorwo ĩkĩthiĩ na mbere na kũheana motungata ma maĩ o toguo Karo atarĩria. Kuma gũkũ thĩinĩ wa gĩcagi kĩa Rikie, gũkũ nĩ taũni ya Nanyuki, kaunti-inĩ ya Laikipia, kaunti namba 31, niĩ njĩtagwo Paul Mwaniki Oscar. No Paul kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia mwena wa Nanyuki ũgĩtũhang'ĩra icio ciĩgiĩ maĩ na ũrĩa aikari maragĩteithio na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ. Nĩguo gũgĩtigĩrĩra atĩ nĩ makinyĩrwo nĩ ũtungata wa maĩ hatarĩ na moritũ maingĩ. Reke rĩu twambe tũ rũgĩo kaũntĩ ĩrĩa ĩnyitanĩte hau na Laikipia kaũntĩ ya Nyĩrĩ na atĩ arĩ itanya rĩa gũcokia ngumo ya mathĩra ma gĩthomo mathĩra ngumo ya gĩthomo mũmbunge wa Mathĩra Eric Wamombi nĩ arugũrĩtie mũtaratara wa, ma, wa, wa masomo kwa wote ũrĩa ũtanyĩtwo kũrĩhĩra arutwo a mathukuru ma thekondarĩ cia kũinũkwo marĩhi ma mathomo na mũciari arĩrĩhaga oro ciringi 1000 tu oro tamu. Igongona rĩrĩ rĩhumbĩtwo riri nĩ atongoria a kaũntĩ itiganĩte na rĩu tũkũnyitana na mwandĩki witũ Wahua Ngũgĩ ũrĩa ũgũkorwo agĩtũtarĩria ndeto ici. Wahua, ngĩgĩkorwo nĩ ũranjigua, maũndũ maya mabangĩtwo atĩa? Nĩ cukuru cigana cikũgunĩka na thĩinĩ wa cukuru icio ciĩna arutwo aigana atĩa marĩ othe hamwe? Nĩ ngatho. Kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ twĩ kĩharo-inĩ gĩa Karatina ũguo wakorwo ũkĩra mwĩrori wa Kameme TV mũtaratara-inĩ ũretwo masomo kwa wote ũrĩa ũrambĩrĩrio nĩ mũmbunge wa gũkũ Mathĩra Eric Wamũmbi. Ndĩrenda kwaranĩria na aciari maigana ũna makorwo magĩtarĩria hihi gũkorwo mũtaratara ũkĩambĩrĩrio nĩ mũmbunge wa gũkũ marakorwo makĩigua atĩa, nĩgetha tũcoke twaranĩrie na mũheshimiwa wa gũkũ. Ambia na marĩtwa maku ũcoke ũnjĩre mũheshimiwa ũkorwo akĩrĩhĩra bithi arutwo, hihi inyuĩ ta aciari mũraigua atĩa? Niĩ njĩtagwo John Gĩtonga Maina, nyumĩte itũra rĩa Kabirũ-inĩ, na nĩ ngenete nĩ ũndũ wa mũhecimiwa witũ, ngĩigua nĩ aratũririkana maũndũ-inĩ mothe makoniĩ cukuru, ta niĩ ndĩna ciana ithatũ, na rĩu nĩcio ndĩrenda, ndĩraigua ndĩ mũkenu nĩ ũndũ wa maũndũ macio, nĩkĩo gĩtũmĩte njũke gũkũ. Nĩ thengiũ, nĩ thengiũ. Nawe mamu kũnjĩra rĩtwa rĩaku ũcoke ũnjĩre hihi igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ inyuĩ ta aciari mũrarĩoya atĩa nĩ ũkũrora mwanake ũrĩa wĩ harĩa? Marĩtwa makwa njĩtagwo Rose Wangũi na nyumĩte Karatina na nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe mheshimiwa wa Mũmbi. Nĩ okĩte gũtũcĩvĩra nginya mbeca na mũciari o wothe wa mũthemba wothe wĩna hinya na ũtarĩ na hinya nĩ akũhota gũthomithia mwana wake na bithi ĩ thĩ mũno. Thengio mũno. Reke njaranĩrie na mũmbunge wa gũkũ Eric wa Mũmbi nĩwe mwene ũhoro. Na rĩngĩ mheshimiwa, ũrakorwo ũkĩhũthĩra kĩgĩna kĩigana atĩa, ũratanya nĩ bamĩrĩ irĩkũ kana nĩ mathukuru marĩkũ marakorwo makĩgunĩka? Thengiũ mũno Wahu, ndĩrambĩrĩria mũbango ũyũ gũkũ Mathĩra ũrĩa wĩtagwo wa Mumbi Masomo kwa Wote Program, gũcokia ngoga itũ ya Mathĩra ĩrĩa ĩtagwo Mathĩra ma Gĩthomo. Na nĩgetha ciana ciothe cia Mathĩra ithome, ndĩrambĩrĩria mũbango mũno mũno aciari arĩa mathomithagĩria day schools citũ cia secondary nĩo makoragwo marĩ ahinyĩrĩrĩku, na koguo ndĩrabanga mbeca cia CDF na iria ingĩ ingĩethagĩrĩra kuma thirikari-inĩ na kũrĩa kũngĩ, o mwana arĩrĩhaga ciringi 1000 per term, na nĩgetha ciana ciothe igakoragwo igĩthiĩ cukuru. Nĩ ndĩhũthagĩra kĩgana kĩgĩna kĩa mirioni 30 o mwaka, na nĩgetha ngatwara ciana ciothe cukuru. To ũguo tu ndĩreka, nĩ ndĩrarokĩtire ciringi mirioni ĩngĩ 76 cia kũ make sure macukuru macio nĩ ndaka laboratories na dining halls na libraries, na nĩgetha mwana ũrĩa ũrĩ cukuru ĩrĩa nene na ũrĩa wĩ day school magathomaga gĩthomo kĩhanaine, na nĩgetha ciana citũ cithomage gĩthomo quality, standardized gĩthomo, gũkoragwo na, na competition na mwana agakorwo na option aigue gũthiĩ Nyeri High kana egũthiĩ Ngũngũrũ cukuru wa day, cukuru icio iraoba gĩthomo kĩhanaine. Koguo to lunch program nĩ nginya gwaka macukuru macio, nĩ njĩkĩrĩte mbeca tũmakĩre libraries njega, laboratories njega, twake irathi njega, na nĩgetha ciana icio igathomaga gĩthomo kĩrĩa kĩagĩrĩire, nĩgetha mwana arĩkia KCPE ona ahetũkĩte no athiĩ cukuru wa day na athome na ahetũke. Cukuru ici cia day ngũciũkĩria onacio iproducage university materials, na nĩgetha gũtigae gũkorwo na narrative atĩ ciana iria ithiaga day schools nĩ iria ciagũire, ona ciana iria ciahetũka igathiĩ day schools na makahetũka KCSE. Rĩngĩ mheshimiwa, ũhoro wa mathukuru magĩthondekwo nĩ kũragĩũka ũhoro wa arutani, hihi namo maũndũ ma arutani mũkinyĩtie? Staffing nĩ issue ĩrĩa ĩngĩ ndĩreka. Rĩrĩa tũrandĩka arutani ta rĩu nĩ tũrandĩkire arutani 56,000 a Kenya, ngathiĩ ngetetera ngoka na kĩhĩri gĩakwa ngarehe cukuru citũ cia day, na nĩgetha tweherie arimũ arutani a bodi arĩa marehagwo nĩ aciari, na nĩgetha mũrigo wa gĩthomo tũũhũthie, ciana ikorwo na quality staff, arutani marathomithia wega, mandĩkĩtwo nĩ thirikari, nĩgetha tweherie mũrigo ũcio kuma kũrĩ aciari. Koguo na arutani no ngũrehe Na nĩ thiĩte na mbere, nĩ ndehete na no tũgũthiĩ na mbere na ngũthiĩ na mbere na kũrehe, na nĩgetha ciana citũ ikoragwo ciĩ comfortable cigĩthomithio nĩ arimũ arutani aiganu, gũtarĩ kwaga mũrutani ona ũmwe cukuru. Thengiũ mũno Senator wa Nyĩrĩ, onake nĩ ũmwe wa arĩa makoretwo mekĩrĩire ũhoro wa gĩthomo. Hihi mheshimiwa, gũkorwo program ĩno ĩkĩambĩrĩrio Mathĩra, hihi inyuĩ ta andũ a Mathĩra, atongoria a Mathĩra, aikari a Mathĩra, mũratanya gũkorwo mũkĩhũra mũtaratara ũyũ njeki na njĩra ĩrĩkũ? Thengiũ mũno. Nyambe njuge ha marĩtwa ngetwo Senator Wahome wa Matinga, Senator wa Nyeri County. Nyambe njokerie mheshimiwa wa Mũmbi ngatho cia mwanya, tondũ ti-itherũ nĩ aronire atĩ mahinda maya marĩ maritũ ũguo, gĩthomo gĩa cukuru cia ndĩ iria arĩ kĩo rũciũ witũ. Tũrorete tũrathiĩ CBC. CBC nĩ twĩ cukuru nyingĩ cia primary, junior secondary nĩ house thĩinĩ wa cukuru cia ndĩ. Koguo rũciũ rwa gĩthomo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya nĩ cukuru cia ndĩ. Ndĩmũcokerie ngatho tondũ rĩrĩa tũrekĩra cukuru cia ndĩ, tũgaciohe mahinya, tũgacithondekera infrastructure, tũgacihe mbeca na tũgacihe arutwo, rũciũ rwa ciana citũ nĩ rũrarorwo. Njoke njuge mũbango ũyũ, no nyende kũria atongoria othe thĩinĩ wa county, rekei tũũkobie nĩgetha gũtige gũtuĩka atĩ mwana ũrĩa ũtanahota gũthiĩ cukuru ya boarding nĩyo rĩrathĩ, gũtige gũtuĩka atĩ harĩ mwana ũtanathiĩ, ũtanahota gũkinyia marks cia gũthiĩ cukuru cia boarding, cukuru national, ndagakoragwo atĩ athiĩ cukuru cia matũũra-inĩ nĩ athira. Tũrorete rũciũ rwitũ kuma mwaka ũyũ gũtigũkorwo na form 1, koguo nĩ kuga cukuru iria igũkorwo ikĩoya andũ nĩ junior secondary, nĩ cia primary. Koguo nĩ mũtaratara mwega. No nyende kũria ona national government na National Assembly, mbeca ici ikorwo ikĩarũkĩtwo cia CDF, ikorwo ikĩarũkĩtwo na ũingĩ wa andũ, nĩgetha cukuru ici, cukuru iria kwĩna population nene, magakorwo makĩnyita mbeca cia kũigana. Thengiũ mũno Senator, ũrathimwo. Ũcio nĩ Senator wa Nyĩrĩ, na no igua makaya mao kana ihoya rĩao nĩ mbeca cia CDF ikorwo ikĩrekererio nĩgetha andũ aingĩ kana mbeca ikorwo igĩkinyĩra aciari aingĩ na mĩciĩ mĩingĩ ĩkorwo ĩkĩhota gũthomithia ciana. Maita maingĩ nĩ rĩrĩa twĩciragia mathukuru ma day mathiagwo nĩ andũ arĩa matahĩtũkire KCPE, na tũgeciria mathukuru ma day matingĩruta university material, no ũndũ ũcio ũtanyĩte gũkorwo ũgĩcenjia gũkũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra. Na Mathĩra tene yetagwo Mathĩra ma gĩthomo, tondũ Mathĩra yarutaga andũ njorua nyingĩ mũno gĩthomo-inĩ, na mũthenya wa ũmũthĩ rĩngĩ mũtaratara ũrorereire gũkorwo ũgĩcenjia ũndũ ũcio kana ũgĩcokereria mũtaratara ũyũ handũ hau. Nginyagia na rĩu nyambe njokie mwarũ studio kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ, mũhũri wakwa wa mbica mũthenya wa ũmũthĩ ĩtagwo Maina. Mwaro nĩ waku studio. No Wahu kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ ũgĩtũrehera icio ciĩgiĩ maũndũ ma gĩthomo, na no tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩkana na ũhoro wĩgiĩ gĩthomo. Arutwo aingĩ nĩ makoretwo makĩgeria gwetha ũteithio wa haha na harĩa, gũkorwo magĩetha njĩra ya ũrĩa mangĩteithĩka kũingĩra thĩinĩ wa cukuru cia secondary, makĩria arĩa rĩu marakĩrĩkirie KCPE. Nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ministry ũrĩa ĩrakiuga, tondũ gũkĩrĩ ona igongona rĩa mũthemba ũcio, no nĩ thutha wa ihinda rĩtarĩ kũraihu. Twambe tũikĩrie oro hanini, nĩ tũracokereria. Ũrerorera Kameme TV. Oya oya, mzito eh? Eh, wewe hebu kam nikuplug. Niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka maslay queen wote wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka, kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kaa magic. Ni wewe tu umebaki mse hapa, utaweza kuexperience EPL yote, magame haziwezi kupita, na pia unaweza pata ma statistics manze, na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Eh, ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial star 811 star 622 hash. To protect our family from germs that cause illness when it's cold, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways, and Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. This back to school, visit the supermarket and enjoy discounts and gifts on Dettol products. Kuma Emirates Stadium, Stamford Bridge, Old Trafford, Anfield, nginyagia Etihad Stadium nĩ mwago wa rigi nene ya Ngeretha kĩmera gĩa 2023-2024 nĩ EPL na Kameme TV o wikendi. Nyitanĩra na Gĩcimo Joseph na Ng'ang'a wa Nyongabu maigũkundia ciĩgiĩ rigi nene ya Ngeretha, ũkareherwo maimĩrĩra ĩmwe kwa ĩmwe nĩ Kameme TV o ũndũ ũmwe na live analysis, na to ũguo tu, ũkaheo mweke wa kũnyita itemi ndereti-inĩ. EPL na Kameme TV nĩ mwago, na to mwago tu, nĩ mwago wa gabira ka rigi nene ya Ngeretha. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Nä twacokereria thĩinĩ wa ndurumeni matũra-inĩ, tũgĩthiĩ na mbere na kũhungura matũra matiganĩte tũmenye nĩ atĩa bũrũri ũhana. Na rĩu tũkwamba gũthiĩ na mbere na ndeto ciĩgiĩ gĩthomo. Minista wa gĩthomo Ezekiel Machogu nĩ anyitanĩire na anyiti itemi aingĩ kana angĩ sekta-inĩ ya gĩthomo harĩ kũrugũria mũbango wa mathomo ma Elimu Scholarships. Mũbango ũyũ ũkinyanĩirio na matanya ma kũnyitĩrĩra na gũteithĩrĩria arutwo arĩa moimĩte mĩciĩ ĩtehotete gũtwarithia na mbere mathomo mao. Rĩu tũgũthikĩrĩria mĩario ya Machogu ũrĩa ũragĩthiĩ na mbere na kwarĩria anyiti itemi acio. In secondary education. It has equal power to increase the number of candidates qualifying for admission into universities and vocational education and training institutions. As we develop more strategies in ensuring that all children, regardless of their social status and condition, get into school, I could like to point out that managers of education institutions must create a supportive learning environment that retains the learners in school. Access to school without retention and completion of an educational cycle is meaningless. It undermines the investment the government is making in education. We must all see that all children entering all the tiers of education complete the tier. And this is why I ordered that close to 4,000 students who failed to sit the 2023 KCSE examination, despite joining Form 1 in 2020, must be investigated to establish what could have gone wrong with them. We must ensure that all children transiting into secondary school or senior school are able to complete the school cycle in the spirit of our 100% transition. Ladies and gentlemen, the community, school administrators, and their teachers have a responsibility to make sure that the free and compulsory basic education works. There is no saddle parents and guardians with illegal levies that disrupts learning. Additionally, they must work together to ensure quality learning and the teaching in their schools. I must mention a few ugly cases that we have witnessed in some of our schools recently, where parents invaded some institutions and frog-marched out of their compounds due to what they perceived was poor performance in national examinations. I wish to state that the performance of candidates is the sum total of the efforts of all stakeholders, not just the teachers, not just the teachers. Our constitutional and statutory framework protects the right of every child to free and compulsory basic education. Article 43(1) of the Constitution is clear that every person has the right to education. Article 53(1)(b) of the Constitution directs that every child has the right to free and compulsory basic education. Article 53(2) of the Constitution affirms that a child's best interests are of paramount importance in every matter concerning the child. These values and principles are also reiterated in the Basic Education Act 2013. In this context, any decisions we take concerning institutions of basic education must be informed by these key considerations. And let me repeat, any decisions we take concerning institutions of basic education must be informed by these key considerations. I'm sure the county directors who are here, the regional county directors, my peers, and all of us are getting this clearly. At all times, we must not undermine the right of our children to free and compulsory basic education. We must ensure that the best interests of the child are accorded paramount importance in all matters concerning the child, including the child's education. Therefore, while the invasion of schools and attacks Ũcio nĩ minista wa gĩthomo Ezekiel Machogu agĩtarĩria mĩtaratara ĩtiganĩte ya ũrĩa ministry yake ĩragĩka ũhoro-inĩ wĩgiĩ gũteithĩrĩria arutwo arĩa makĩrĩ na ũritũ wa kĩmathomo na maũndũ makĩgĩmainie no gĩthomo na njĩra ndaya. Reke rĩu tũmũrĩke riboti ĩngĩ haha atĩ mũthuthuria wa mĩĩrĩ wa thirikari Johansen Oduor nĩ arĩkĩtie ũthuthuria wake harĩ mwĩrĩ wa Rita Waeni ũrĩa wĩrĩga kũragwo na njĩra ya magigi mwena wa Roysambu gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Kũringana na Oduor, ũthuthuria wao wonanĩtie ũrĩa wagerire ngero ĩno gũkorwo nĩ akore kana ĩno nĩoĩ ũrĩa ekaga rĩu ũira wothe ũkĩonania atĩ ahũthĩrire thoo mũthemba wa hacksaw kũrenga mahĩndĩ ma magũrũ na ngingo ya mũndũ gwĩtwo Rita. Reke rĩu tũnyitane na Bataru wa Mwangi ũrĩa ũrarũmanĩra na riboti ĩno kũrĩa mocarĩ-inĩ ya City gũkũ Nairobi. Bataru, angĩgĩkorwo nĩ ũrakĩnjigua thengia wa maũndũ macio ndakorwo ndagweta haha, nĩ maũndũ marĩkũ hihi mangĩ maumĩra riboti-inĩ ya Johansen Oduor? Thengio muno Kimani wa Ngũnjiri, ngakwamũkĩra na njĩra njega. Na ũguo akĩgweta nĩ atĩ twĩ thĩinĩ wa nyũmba ya kũiga mĩĩrĩ ya City Mortuary gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi, na nĩ thĩinĩ wa ũthuthuria ũrĩa ũrathiĩ na mbere wa kũragwo kwa mũirĩtu wa mĩaka 20 ũrĩa ũrakĩmenyekana ta Rita Waeni Mwendo. Na mũirĩtu ũyũ ũrĩa ũkĩrĩga kũragwo nĩ gũkĩgĩte na kĩriga kĩnene kĩgiĩ akuire atĩa kana akuire moko-inĩ mao. Na ũmũthĩ mũthuthuria wa mĩĩrĩ wa thirikari nĩwe Johansen Oduor nĩ arĩkĩtie gũkinya thĩinĩ wa nyũmba ya kũiga mĩĩrĩ ĩno, na nĩ arĩkĩrĩria ũthuthuria wake ta ndagĩka ta 20 ihĩtũkĩte. Na akĩaria na andĩki a mohoro nĩ agwĩta mamwe ma maũndũ marĩa maona kana marĩa maumana na ũthuthuria ũrĩa mauma naguo mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ agĩtarĩria nekĩra mũkonde atĩ kĩongo kĩa mũirĩtu ũyũ gĩtikĩrĩ hamwe na mwĩrĩ wake kana gĩtirĩ kĩroneka nginyagia ndagĩka ĩno. Ningĩ nĩ acoka atarĩria atĩ magũrũ merĩ ma Rita Waeni marĩ marenge, na agĩtarĩria nĩ atĩ nĩ ta mwĩrĩ wake warengirwo maita merĩ ngingo-inĩ na ũkĩrengwo magũrũ-inĩ merĩ. Na nĩ agĩtarĩria atĩ ũrĩa warutire wĩra ũyũ aroneka gũkorwo arĩ mũndũ ũramenya nĩ atĩa ekaga, nĩ gũkorwo atĩ ambire kũrenga ngothi na kĩndũ kĩarĩ kĩnore wega. Arĩkia kũrenga ngothi akauga atĩ mahĩndĩ make matirengetwo na njĩra ya mũndũ ũrateng'era kana mũndũ ũrathiĩ na ihenya, nĩ atĩ ũthuthuria wao ũronania atĩ marengete mahĩndĩ ma magũrũ na ma ngingo na hacksaw. Na ũguo nĩ mũndũ ũtarakĩmenyeka gĩtũmi gĩake gũkorwo agĩkinyanĩria maũndũ maya kĩarĩ kĩrĩkũ. Ningĩ no agĩkorwo agĩtarĩria atĩ ũrĩa warutire ũrĩa wagerire ngero ĩno no akorirwo akĩgeria kũruta ndwara cia mũirĩtu ũgwĩtwo Rita Waeni. Na ũruti wa ndwara Johansen atarĩria atĩ kaingĩ ũkoragwo ũgĩtabanio nĩ mũndũ ũrĩa ũrenda kũhithĩrĩra ũira wake ndũkoneke, nĩ gũkorwo mũndũ ũrĩa ũgĩtharĩkĩirwo nĩ ageragia gũkĩgitĩra na njĩra ya gũkĩ no akorwo rĩngĩ nĩ egũkũharũra na ndwara ciake. No uga no kũrĩ ndwara ciatigarire moko-inĩ ma Rita Waeni, na nĩ mageria kũruta DNA, nĩ mageria kũruta material ĩrĩa ĩkĩrĩ ndwara-inĩ icio, na nĩwe ĩgũkĩhũthĩka kuona kana nĩ magũgĩka ũthuthuria wa DNA ũrĩa ũgĩkĩmahe anja ya nũ wagerire ngero ĩno. Na Johansen Oduor nĩ agweta ũndũ wa mwanya gũkĩgweta atĩ Ona gũtuĩka nĩ akoretwo wĩra-inĩ ũyũ mĩaka mĩingĩ, ndarĩ atũngana na ngero ta ĩrĩa ĩtũngĩtio mũirĩtu ũyũ. Ũguo akagweta atĩ ti ũndũ arona kana ti ũndũ ũhanĩkĩte rĩngĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ kana thĩinĩ thĩinĩ wa mĩĩrĩ ĩrĩa yanakĩoneka hihi, agakĩgweta atĩ nĩ ũndũ onake kana nĩ ũndũ ona athuthuria mabatiĩ kũmenya kana nĩ ũndũ ũragĩthiĩ ũkĩambĩrĩirie kana nĩ ũndũ wambĩrĩirie kana gĩtũmi gĩa gũkinyanĩria ngero ta ĩno nĩ, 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 nĩ kĩrĩkũ. Ningĩ no twagĩkorwo tũgĩtarĩrio atĩ ciĩga cia mwĩrĩ ciothe cia Rita Waeni cirĩ ho thĩinĩ wa mwĩrĩ wake, gũtirĩ kĩĩga kĩrutĩtwo tiga o mũtĩ ũrĩa ũtarakĩoneka. Koguo agagĩtarĩria atĩ ciĩga ciothe cia mwĩrĩ wa Rita Waeni cirĩ, cirĩ intact kana cikĩrĩ o kuo. No nĩ akiuga atĩ mwĩrĩ wa Rita Waeni nĩ watete thakame nyingĩ, koguo nĩ aurĩte thakame nyingĩ mũno agĩkinyĩria gũkua, na ũndũ ũgakĩonania mũirĩtu waherithĩkire, mũirĩtu wagerire moritũ maingĩ angĩgakinya gũkorwo atĩ nĩ atuĩkana kana angĩgakinya gũkorwo atĩ nĩ akua. Rĩu anja nene ĩgũkorwo ĩgĩetererwo kuma kũrĩ kũrĩ maumĩrĩra marĩa mathiĩ gwĩkwo kĩndũ gĩtagwo toxicology kana ũthuthuria wa kinyi gũkĩonania nĩkĩ hihi gĩakorirwo gĩgĩcũngĩrĩria gĩkuũ gĩake kana hihi kuonania maũndũ mangĩ megiĩ ũrĩa mũirĩtu ũyũ akuire. Na itarĩkĩrĩirie Kĩmani wa Ngũnjiri, no kwagwetwo atĩ kũringana na ũthuthuria ũrĩa wa ũmũthĩ nĩ atĩ mwĩrĩ wake kana nda-inĩ yake nĩ gwakorwo kwĩna kĩhera kĩa njohi, koguo nĩ akoretwo rĩngĩ anyuĩte njohi, no ũthuthuria wa mwĩrĩ ũyũ wa kũigana nĩguo kuonania hihi kana nĩ anyuĩte njohi ya gĩkĩro gĩkĩrĩte na kana hihi njohi ĩrĩa anyuĩte nĩ yahetwo nĩ ekĩrĩtwo kĩndũ o gĩothe kĩngĩtũma arebe kana erigwo kana age kwĩmenya maũndũ maya mothe makĩhanĩka. Njokie mwaro kũrĩ mwena wa studio no tũgũthiĩ na mbere tũgĩgũtaragĩria maingĩ. Kĩmani wa Ngũnjiri. Nĩ ngatho mũno Bataru wa Mwangi kuma kũrĩa mwena wa City Mortuary, na nĩ ũhoro wĩna kĩeha mũno mũno mũno. Tũgũkĩhoka atĩ thirikari nĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ nginya kĩhumo-inĩ kĩa maũndũ maya hamwe na arĩa angĩ macokete gũkua na njĩra cia kĩriga thutha ũcio ĩkorwo ĩkĩanjĩra na kũmenya hihi nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ na ĩgĩkorwo ĩkĩheana mendekithia ma nĩ atĩa thĩna ũyũ ũngĩkorwo ũkĩninanwo naguo. Reke rĩu twambe tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a. Barabara ya kuma Murang'a gũthiĩ Kangĩma nĩ yambĩrĩirie gũthondekwo thutha wa kwenjeka marima na aikari gũkorwo magĩkaĩra atongoria igũrũ rĩgiĩ barabara ĩyo. Na mũikarĩri gĩtĩ wa CDF wa Kĩharũ kana ya Kĩharũ nĩ atarĩirie ũrĩa tabarĩra itiganĩte ciambĩrĩirie gũthondekwo na makĩria barabara mwena ũcio. Rĩu tũkũnyitanĩra na Wambũi wa Mwangi ũrĩa nĩ mwandĩki witũ kuma kaunti-inĩ ya Murang'a nĩguo atũmenyithie ũthii wa na mbere ũikaire atĩa mwena ũyũ mũndũ gwĩtwo Wambũi. Nĩ ngatho nĩ gũtũhe kanya tũkorwo tũkĩaranĩria nawe ĩmwe kwa ĩmwe kuma gĩcigo mbunge gĩa Kĩharũ, kaunti ya Murang'a no thũmbĩ na rũhuho. Nĩ tũrairie mwaki na tũtianangĩte. Tũraria ũhoro wĩgiĩ ũthii wa na mbere. Aikari a kuma arĩa makoragwo magĩtũmĩra barabara ya kuma Murang'a gũthiĩ Kangĩma nĩ makoretwo makĩhoya gũthondekerwo barabara ĩno na barabara ingĩ nyingĩ iria ũrakĩigua cikoretwo na kaũndũ. No hihi mũmbunge wa Kĩharũ arona nĩ wega akorwo akĩmũrĩka, na hihi no nyende mũhũri mbica witũ akuonie haha he wĩra ũrathiĩ na mbere. Barabara ĩno ĩkoretwo na thĩna wa gũkorwo yenjekete na aikari magagĩkoragwo hihi magĩgĩkaĩra mũmbunge wao na arakĩmaigua na nĩ wakĩona wĩra nĩ ũrakĩrutwo. Ndĩna mũikarĩri gĩtĩ wa CDF ya Kĩharũ nĩwe ingĩenda atwarĩrie o agĩtũgwetagĩra tabarĩra ingĩ nyingĩ cia ũthii wa na mbere iria ikoretwo igĩtabanio gũkũ Kĩharũ. Ndĩraigua bũrũri mũgima maroya na magoka mũngĩrĩrĩ gũkũ Kĩharũ gũkorwo magĩthoma maũndũ matiganĩte. Ũka mũndũ ũgwĩtwo Manyeki, gũkũ nĩ gwa Kameme TV, ngeithia mwĩroreri na ũgĩtwĩre wĩra ũyũ ũrĩa ũrakĩrutwo na marĩa mangĩ mwĩkĩte magũteithia aikari a Kĩharũ. Thengiũ mũno Wambũi, marĩtwa makwa njĩtagwo Peter Manyeki wa Kĩroco, nĩ niĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩgĩna gĩa ũkũria wa matũra ma Kĩharũ nĩkĩo CDF. Tũgĩteithanagia na Mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro gũgĩtigĩrĩra maũndũ ma Kĩharũ nĩ makĩnyoroka. Haha tũrĩ thutha witũ nĩ barabara ĩrathiĩ na mbere, hena wĩra ũrathiĩ na mbere. Na barabara ĩno ingĩkwĩra ũhoro wayo Wambũi, nĩ mũrandi ũikarĩte gwa kahinda karaihu mũno, nĩ tondũ mũrandi ũyũ wambĩrĩirie gũtukumano naguo nĩ Mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro o kahinda-inĩ gake ga first term. Nĩ mawĩra mamwe marĩa marũgamĩtio nĩ thirikari ĩrĩa ĩreherire nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. No rĩu nĩ tũgũkenera Ngai nĩ tondũ kuma tamu ĩno yacoka na thirikari ĩno ya Mheshimiwa William Ruto ndagĩtarĩ, nĩ tuonete mawĩra maingĩ marĩa marũgamĩtio nĩ ũndũ wa itũmi cia kĩũteti macokereirie na makambia gũthiĩ na mbere. Koguo nĩkĩo tũkũgoca mwathani na tũkera mwathani arathime thirikari ĩno nĩgetha ĩrute wĩra ũrĩa ũrakĩoneka ta ũyũ rĩu ũrakĩoneka kwa ihinda rĩrĩ. Wathiĩ nĩ tabarĩra ici ingĩ mũndũ ũgwĩtwo Wambũi na mwĩroreri wa Kameme TV. Nĩ tũkoragwo na wĩra mũingĩ mũno thĩinĩ wa Kĩharũ constituency nĩ tondũ nĩ constituency ĩmwe ya iria nene mũno na ĩ nene tũkĩneo mheshimiwa ũĩ gũbanga maũndũ na ũĩ kũiga mĩtaratara nĩgetha wĩra ũrĩa ũbangĩtwo ũkarutĩka na mbeca iria nini cingĩoneka na nĩkĩo gũkoretwo na andũ aingĩ mũno kuma ikĩro ciothe na kuma kona ciothe cia bũrũri magĩũka kwĩrorera na gwĩkĩra wĩira atĩ wĩra ũcio maiguaga nĩguo kũrĩ na ndĩ haha kwenda kũhakikisha atĩ wĩra ũrĩa tũrutaga kĩharũ nĩ wĩra ũĩkaine ta labor base. Labor base nĩ kuga handũ ha kũneane kandarathi ya mũndũ gũka akoima o kũrĩa oima tũkamũnengere biacara akaruta biacara na CDF ya kĩharũ ithuĩ witũ ũkoragwo wĩ ngũrani tuoyaga aikari makarehe material nĩo twĩtaga suppliers makarehe kĩrĩa gĩothe kĩrabatarĩkana andũ arĩa nao marigicĩirie thukuru nĩo twĩtaga locals kana arĩa marigicĩirie harĩa mũrandi ũrĩ nao makaheo kanya ga ũtungata magakorwo makĩruta wĩra ũcio na moko mao nĩkĩo gũtoretwo tũtongoretie na harĩa ĩndia iria ingĩ nacio tũkoretwo tũigĩrĩire nĩ atĩ mheshimiwa nĩ atwĩrire ti wega gũtaganĩria tũkorwo na focus na nĩkĩo twaigire focus itũ ya mbere yarĩ kũrora macukuru maitũ mothe ma mũthingi nĩ tondũ cukuru icio nĩ cukuru ciatiganĩirio mũno kuma gĩthomo gĩa primary gĩatuĩka gĩa burĩ wakora mbeca cia development citiraruta wĩra ũrĩa ciagĩrĩire kana citiokaga mbeca njiganu cia kũruta mawĩra maingĩ nĩgetha moneke koguo kĩrĩa twekire twaire macukuru maitũ mothe 112 ma mũthingi na tũkĩrana no nginya wa mbere twambe tũmarutĩre wĩra twĩkĩre ndirica cia cuma kũrĩa gũtarĩ twĩkĩre mĩrango ya cuma twĩkĩre tairo tũhake rangi na cukuru cithakare na gwa kahinda kau karathirire itĩna rĩa mbere rĩa mĩaka ĩyo ĩtano wĩra ũcio wothe wa mbũi nĩtũrakorirwo twarĩkia na rĩu tũrekĩra tũrona tũ improve tondũ wĩra ũcio nĩ tũrarĩkirie wa renovations rĩu tũrambĩrĩirie gwĩkĩra kĩndũ gĩtagwo cabros tondũ mbeca cia CDF cikĩrĩ oroho na tũrambĩrĩirie na thukuru ta ikũmi thukuru ta Nyakĩhaĩ wathiĩ cukuru ta Kĩangaga ĩrĩ o haha rũgongo rwitũ cukuru ta Mũthigiriri Gathukĩ-inĩ kũrĩa Gaitheri mjini wĩra ũcio nĩ ũgũkorwo ũkĩambĩrĩria kũrĩa Kongo-inĩ wĩra ũcio wa kabro naguo tũrambĩrĩirie nĩ tondũ tũrarealize atĩ mwana akinya cukuru hena gathabarĩ ga kuma bara-inĩ kũingĩra nginya kĩrathi akorwo nĩ aracemania na ndoro hĩndĩ ya mbura na nĩkĩo tũronire nĩ wega tũige ũtheru o kũigana tũrambia gwĩkĩra kambura iria iratuma bara cikaingĩra nginya oro harĩa baranda-inĩ nĩgetha mwana akaingĩra kĩrathi waima hau nĩ tũrĩ na macukuru twambĩrĩirie ma secondary nĩ tũrahotire kwambĩrĩria cukuru ithathatũ cia secondary cukuru ta Gĩkuũ cukuru ta Kambĩrwa secondary Gĩtaro Kagaa na nĩ ngũkena mũno tondũ harĩ cukuru imwe tũrokire cirambĩrĩirie mwaka ũyũ tũrĩ na mũthenya wa ira hena cukuru ĩtagwo ya mbarĩ ya hiti kana St Francis of Assisi Secondary School nĩ ira nĩguo ĩraingĩria mũrutwo wa mbere na rĩona rĩa mbere maraoire ciana 23 rĩona rĩa mbere form 1 na nĩ tũgakena mũno nĩ tabarĩra ici ũrĩa irathiĩ na mbere. Hihi tũtanarĩkia bwana Manyeki no nyende ũtũgwetere tũcoke bara-inĩ ndĩrona nĩ mũraka bara na koroga barabara iria nyonaga mũgĩaka gũkũ matũra-inĩ nyingĩ irakwo na kogora hihi na ihenya nĩgetha njarie na mũthuri ũyũ rĩ mũraka bara icio na koroga nĩkĩ na mũreciria atĩa rĩciria rĩu tondũ bara cia koroga nyonaga igĩikara gũkĩra cia maramu. Thengiũ mũno Bara he kĩgĩna gĩtagwo gĩa kera kĩrĩa gĩkĩricivagwo nĩ constituency ciothe na kĩgĩna kĩu gĩkoragwo gĩa kũnyitĩrĩra barabara cia matũra na kaingĩ bara cia matũra ciĩkagĩrwo kĩndũ gĩtagwo moram no kũringana na ũrĩa tũronire moram nĩ challenge mũno kũndũ kũrĩa kũinamu mũno na mũno makĩria part imwe cia kĩharũ nĩ kũrĩ kũndũ kwĩ challenge ya irĩma na tũrona nĩ wega handũ ha gũitaga moram ĩyo tũrambĩrĩria tabarĩra cia gũkorogaga kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa kĩrateithia mũno ũhoro ũcio wa gũkoroga nĩ atĩ section ĩyo twakoroga barabara ĩyo nĩ ikaraga mĩaka mĩingĩ mũno tondũ ĩna guarantee ya mĩaka 100. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ ĩreka nĩ atĩ ũngĩ compare wĩra ũcio wa gũkoroga nĩ ũhũthagĩra mbeca nini mũno tondũ ũhũthagĩra 10% ya ũrĩa ũngĩhũthĩra ũgĩkĩra rami no durability nĩ tondũ ũmwe. Wa kerĩ nĩ atĩ wĩra ũcio wa gũkoroga naguo nĩ wandĩkaga andũ oro hau koguo mbeca iria cia barabara ĩyo cienetwo barabara ĩyo circulation yacio ĩkoragwo oro itũra-inĩ rĩu. Yeah. Nĩ ngatho mũno tũgeithĩrie mheshimiwa nĩ mũnene aruta wĩra mwega ũka mũthuri ũgwĩtwo Ngotho rĩrĩ nĩ itũra rĩaku ndaigua ũkĩnjĩra gwaku nĩ haha hihi no ũtwĩre ũrĩa mũrakĩgiĩkaga nĩ bara ĩno na rĩu ĩkũmũteithia atĩa tondũ ndĩrona nĩ mũrathondekerwo Haha marĩtwa makwa njĩtagwo Hilary Ngotho wa Kamũgũ na gwitũ nĩ gũkũ na ndĩ wa itũra rĩrĩ na nĩ tũkenete mũno mũno nĩ thirikari ya, ya, ya Ruto nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra barabara ĩno ĩthondekwo tondũ ĩrarĩ njũru mũno na marima ona ngari nyingĩ nĩ iragũaga mũno haha Kũingĩra marima, gũthũka spring na kĩ. Koguo nĩ tũcokeirie Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa thirikari ĩyo gũtũhe kĩrĩa gũtũhe. Na rĩu woni waku nĩ ũrĩkũ tondũ ndĩraigua kwĩna ũteti ũgĩte bũrũri-inĩ magakĩaria ũhoro wa mũmbunge ũyũ wanyu ti Ndĩndĩ Nyoro makauga abatiĩ gũkorwo akĩthiĩ gĩtĩ kĩngĩ kĩrĩ hau iga igũrũ. Hihi nĩ mũrona ta mũgũtunywo mũndũ ũramũrutĩra wĩra? Acha, tũtingĩtĩkĩra. Tũngĩenda aikare oro ũguo nĩgetha ahote gũtũrutĩra wĩra makĩria, tondũ angĩthiĩ gĩtĩ kĩu kĩngĩ ndangĩhota gũtũrutĩra wĩra ũrĩa aratũrutĩra rĩu. Ĩĩ, koguo no twende aikare o kũu arĩ nĩgetha tũhote kũruta wĩra. Thank you. Nĩ ngatho. Ngwĩciria nĩ mawoni ma mũthuri ũgwĩtwo Ngotho arauga o makũrega na Ndĩndĩ, no nĩ wakĩigua rĩtana rĩa ambunge aingĩ arĩa makoretwo magĩcera na Ndĩndĩ makoretwo makiuga Ndĩndĩ akorwo akĩrũgama ta mũnini wa President Ruto itĩna rĩa Ruto rĩa kerĩ, na makaheana itũmi ciao nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ũkoretwo ũkĩrutwo gũkũ. Na nĩ wakĩigua CDF chairman mũndũ ũgwĩtwo Manyoni wa Kĩroco agĩtũtarĩria akiuga to barabara, to mathukuru, tairũ na kũndũ kũngĩ, na agakiuga mambĩrĩirie nginya mathukuru ma secondary merũ, na mũthenya wa ira kũrĩ thukuru ũrakorirwo ũkĩamũkĩra arutwo makĩria ma 20, thukuru mwerũ ũrĩa ũrambĩrĩirio nĩ Mheshimiwa Ndĩndĩ. Tũcokerie mwaro wĩ kũu DSM Place handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Alfred Maina kuma Kĩharũ kaũntĩ-inĩ ya Murang'a. Wakĩigua kamũhuko wa ngunyĩra nĩguo ngurumĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumie ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui. Kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a rĩu reke twambe tũthiĩ kũrĩa gĩcũa-inĩ. Ndereti hiũ ya kĩũteti nĩ ĩtumũkĩte mwena wa gĩcũa-inĩ thikũ ĩmwe tu thutha wa atongoria a kĩũteti arĩa marahũranagĩra kana mahũranagĩra iturwa cia kĩũteti na tigiti wa kĩama gĩa PA kwanĩrĩra nĩ mathamĩte kĩama-inĩ kĩu na gũcoka kĩama-inĩ kĩa ODM. Ũndũ ũyũ ũronekana kwarahũra kĩama kĩa ODM na kũrehe mwerekera mwerũ wa kĩũteti mwena wa gĩcũa-inĩ. Rĩu tũkũnyitanĩra na mwandĩki witũ Ndegwa wa Gathũngũ ũrĩa ũrarũmanĩra na ndeto ici. Ndegwa, maũndũ mahana atĩa rĩu kĩũteti thutha wa mĩhang'o ya mũthenya wa ira? Thengiũ mũno Kĩmani wa Ngũnjiri wĩ kũu studio gathiĩ na mbere na kũnyamũkĩra na njĩra njega mũno makĩria kuma mwena ũyũ wa gĩcũa-inĩ na makĩria nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha. Na ta ũguo wagweta nĩ atĩ kahinda-inĩ gaka mwena ũyũ wa gĩcũa-inĩ na makĩria thĩinĩ wa kaunti ya Kilifi nĩ kũrĩ na ũrugarĩ mwerũ wa kĩũteti ũrĩa ũrehetwo nĩ atongoria a kĩama kĩa PA thutha wao kuonania atĩ nĩ maumĩte kĩama-inĩ kĩa PA na kĩrĩa kĩrĩ rungu wa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza na magacoka kĩama-inĩ kĩa ODM kĩrĩa kĩrĩ kana kĩrĩa kĩrĩ rungu wa ngwatanĩro ya Azimio na ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Raila Odinga. Ũndũ ũyũ ũkarehe ũrugarĩ mwerũ mwena ũyũ wa gĩcũa-inĩ, tũkĩririkana atĩ kĩama kĩa PA gĩtongoragio nĩ senator wa Senate, speaker wa Senate nĩwe Amason Kingi, na ũrĩa kahinda-inĩ gaka kana kĩama gĩkĩ kĩanyitaga mbaru thirikari ĩrĩa ĩrĩho kahinda-inĩ gaka. Kaũndũ gaka gakarehe kĩgagayo na mwerekera mwerũ wa kĩũteti mwena ũyũ wa gĩcũa-inĩ, kuona atĩ atongoria aya arĩa maranĩrĩire kuma kĩama-inĩ kĩa PA gũthiĩ kĩama-inĩ kĩa ODM maugĩte atĩ gwa kahinda kuma kũmbwo gwa thirikari ya Kenya Kwanza nĩ atĩ nĩ matiganĩirio na makoretwo matiganĩirio heho-inĩ, kuona atĩ rĩrĩa makoragwo makĩriũnga bũrũri makĩhoya kura ũndũ ũmwe na kũgathĩrĩria Kenya Kwanza, maugĩte atĩ nĩ meragwo atĩ nĩ gũgakorwo na inclusivity kana nĩ magakuruhanagio thĩinĩ wa maũndũ ma gĩthirikari harĩ kwamũra ateti ngũrani thĩinĩ wa iturwa cia ũtongoria kana cia gĩthirikari. Makauga kahinda-inĩ gaka makoretwo matiganĩirio, matikoretwo magĩkuruhanio harĩ hihi kũruta mawoni mao megemaine na tabarĩra cia thirikari. Kamwe kau karĩ kamwe ka maũndũ marĩa marakarĩtio nĩko. Kaũndũ ga kerĩ nĩ atĩ nĩ maugĩte atĩ thĩinĩ wa campaign nĩ meragwo atĩ mwena wa gĩcũa-inĩ gũtigakorwo na masquota rĩngĩ, makĩrĩrwo atĩ nĩ magakorwo makĩheo title deeds. Maugĩte kahinda-inĩ gaka mathikuota no mathiĩte na mbere na gwĩtwo mathikuota, kuona atĩ matirĩ marathukĩrwo title deeds cia mĩgũnda ĩrĩa maikaraga, na makaheana kĩonereria kĩega kĩa mũgũnda wa Voi mwena wa Msambweni kaunti-inĩ ya Taita Taveta, kũrĩa magana ma andũ marakorirwo makĩmomorerwo nyũmba ciao kuma mũgũnda-inĩ ũmwe ũrĩa ũrerĩkana nĩ wa gĩtang'a kĩmwe. Makauga kaũndũ gaka gatirabatiĩ, makĩririkana atĩ thirikari ĩno nĩ ĩranĩire atĩ nĩ ĩgũkorwo ĩgĩthikĩrĩria mũingĩ na gũthaitĩra mũingĩ kumanaga na ũskuta. Kau nĩ kamwe ka maũndũ marĩa morotete kuga atĩ nĩ kamarakarĩtie na njĩra nene. Ũndũ ũngĩ morotete nĩ atĩ marauga wonjoria mwena ũyũ wa gĩcũa-inĩ nĩ ũthiĩte thĩ. Nĩ tũkũririkana atĩ mwena ũyũ wa gĩcũa-inĩ nĩkĩo kĩingĩrĩro kĩa wonjoria wa gũkũ bũrũri-inĩ kũgerera gĩcukĩro kĩa meri kĩa Mombatha na gĩcukĩro kĩa meri kĩa Lamu, makiuga atĩ wonjoria nĩ ũthiĩte thĩ kuona atĩ ahũri biacara aingĩ nĩ maremereirwo gũtwarithia na biacara ciao na mbere nĩ ũndũ wa magoti kana kwambatĩra kwa mamwe ma magoti marĩa matocagwo rĩrĩa mekũrehe indo kuma nja wa bũrũri, o ũndũ ũmwe na atĩ matirĩ marataũkwo nĩ atĩa thirikari ĩrenda ũndũ wegemaine na wonjoria wa maĩ. Nĩ tũkũririkana atĩ thirikari nĩ ĩigithĩtie mbeca nyingĩ harĩ wonjoria wa maĩ-inĩ nĩguo wĩtagwo blue economy. Makauga atĩ kaũndũ gaka no gathiĩte gũkorwo karĩ kĩriga kũrĩ o, kuona atĩ ũndũ ũyũ ti ũndũ ũrakorwo ũgĩkuruhania mũingĩ ũyũ wa gĩcũa-inĩ, tũkĩririkana atĩ wonjoria wa maĩ-inĩ ũtanyĩtwo kũguna ategi a thamaki, andũ arĩa mathiaga na boti kana arĩa makuaga andũ boti-inĩ gũcera iria-inĩ rĩa Indian Ocean, o ũndũ ũmwe na kũgacĩrithia wonjoria hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩa Indian Ocean rĩrĩa rĩhutĩtie kaunti ya Mombatha, kaunti ya Kwale, kaunti ya Kilifi, Tana River o ũndũ ũmwe na kaunti ya Lamu. Makauga atĩ kaũndũ gaka nĩ karĩ gakoretwo karĩ kĩriga kũrĩ o, na ũguo makauga atĩ gaka nĩko kahinda ga gũcoka mũciĩ, na gũcoka mũciĩ kwao nĩ gũcoka kĩama-inĩ kĩa ODM kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Raila Odinga, makiuga atĩ marĩ na mwĩhoko na matanya manene atĩ makaya mao, mwĩhoko wao nĩ ũgũkorwo ũkĩarahũrwo na njĩra nene. Tũkũririkana Kĩmani wa Ngũnjiri atĩ kĩama kĩa ODM gĩkoretwo kĩrĩ na uge mũnene mwena ũyũ wa gĩcũa-inĩ, kuona atĩ nĩ gĩkoretwo na arũmĩrĩri aingĩ mĩaka-inĩ ya na hau kabere, na ũguo itacũkia rĩrĩ rĩa atongoria aya gũcoka kĩama-inĩ kĩa ODM ũkarehe ũrugarĩ mwerũ, ũkarehe mwerekera mwerũ wa kĩũteti, gũkoneka atĩ kĩama kĩa ODM no gĩthiĩte na mbere na gwĩkindĩra mwena ũyũ wa gĩcũa-inĩ na gũkorwo na uge thĩinĩ wa kũruta matua ma kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ. Koguo na hau kabere korwo no hutĩrĩrie nĩ atĩ nĩtũkwaranĩirie na atongoria a kĩama kĩa PA mwena ũyũ wa gĩcũa-inĩ na njĩra ya thimũ, no matarĩria kuga atĩ kahinda-inĩ gaka matirĩ na uge wa kũruta kana ndũmĩrĩri o yothe mangĩheana, no nĩ magakorwo na gĩikaro na andĩki a mohoro mũthenya wa rũciũ. Koguo Kĩmani wa Ngũnjiri, maya mothe magĩthiaga na mbere na kũhanĩka, mwerekera mwerũ wa kĩũteti mwena ũyũ wa gĩcũa-inĩ ũgĩthiaga na mbere na gũcenjia, tũtigũcererwo kwĩra mwĩroreri wa Kameme TV ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere mwena ũyũ wa gĩcũa-inĩ. Ũtangĩkorwo na kĩũria, njokie mwaro kũrĩ we wĩ kũu studio. Nĩ ngatho mũno ndegwa kuma kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ, na nĩ njũĩ nĩ tũgũgĩthiĩ na mbere na kũrũmanĩra na ũteti ũcio. Kũronekana bũrũri ta wanjĩtie rĩu kũingĩra thĩinĩ wa rĩera rĩa kĩũteti, ateti magĩanjĩrĩria gwĩthagathaga nĩ ũndũ wa mwaka wa 2027, na koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩona thama icio kuma na gũkũ gũthiĩ na gũkũ, kuma na gũkũ kũngĩ gũthiĩ na gũkũ kũngĩ, no macio mothe no tũgũkorwo tũgĩtigĩrĩra atĩ nĩ maragũkinyĩra rĩrĩa na ũrĩa marahanĩka. Tũkwamba gũikĩrio oro hanini nĩguo tũgĩcokereria tũingĩre thĩinĩ wa mohoro gĩtaũ wona ciahanda thaa 7 cia mĩaraho. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.